Mbica ici cia nduka ciĩtwo thimũ nicio cirokire gũtũnga ene nduka ici thutha wa ekinaĩ arĩa maronekana kũihũrĩrĩrwo nĩ nyota wa kũgetha kũrĩa matahandĩte gwĩkinya thito-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ ya Msanifu Kombo gũkũ Mombatha na gũtabania ũici ũyũ. Ene nduka ici makinyitwo nĩ kĩmako thutha wa kũmenya nĩ maiyĩtwo makĩria ma thimũ 1,000, hathara ĩrĩa rĩu ikũmacokia thutha makinya maingĩ kĩmũtũrĩre na wonjoria-inĩ. 2013 na niho ndanjĩrĩirie biashara yakwa. Rĩu mũthĩ nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ njirani ũmwe haha wĩra-inĩ, anjĩra njũke wĩra-inĩ. Gũkinya ndakora thimũ ciakwa ciothe nĩ ciyĩtwo. Rĩu ũguo nĩguo ndigirwo rĩu maica makwa makwanjĩrĩria kuma hau tondũ nĩ handũ invested for long all the way from 2013 up to date, na nĩ handũ ndĩrahotete gũkorwo atĩ ndĩrũgamĩtie naho. Mbica ici cia thiri kana CCTV ikionania ũrĩa mĩito ĩno ĩreharĩrĩirie gũtabania na macũngĩrĩro gwĩthara thĩinĩ wa ũici ũyũ kahinda-inĩ ka ithaa rĩmwe na ndagĩka 20. Magĩũka CCTV ĩratuonia ũrĩa mokire mambire kwaria na mawocimeni marĩa makoretwo mandĩkĩtwo thĩinĩ wa matuka matiganĩte harĩa, na mamba kwaria na maria o ndagĩka cingĩigana ta ndagĩka 15 ũguo nĩgetha macoke makinyanĩrie gũka mwena ũyũ ũngĩ. Mambire kwarĩrĩria ũrĩa wĩra ũkũrutĩka na ũrĩa mawocimeni mekwĩyeheria. Onjoria aya magĩkĩrĩra nganja arangĩri arĩa marangagĩra nduka iria marigainie kuona mĩito ĩno ĩrĩ kũgerera mbica cia CCTV nĩ maroneka kwaranĩria kwa ihinda na mũrangĩri ũmwe wa ici mbere ya gũtabania ũici ũyũ mekĩrĩte nguo ta cia arigitani a gũthaitĩra arwaru a COVID-19. Kwoguo ona ũndũ ũngĩ tũngĩenda thirikari nĩ thũrime nginya mawocimeni marĩa marandĩkwo na kambuni iria irakorwo ikĩandĩka mawocimeni, tondũ kwaria ma ona wocimeni agĩrĩire gũkorwo akĩrutĩra wĩra ũgitĩri ũrĩa aragitĩra agĩrĩire gũkorwo akĩgitĩra eneo ĩrĩa arĩ, nĩ ũndũ we onake nĩ mwe wa arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩgitĩra bũrũri. Onjoria aya rĩu nĩ mokĩrĩire honge cia ũgitĩri taũni-inĩ ya Mombatha kuona ũici ũyũ ũtabanĩtio mathaa-inĩ ma curfew. Nĩ ũhoro wa ũgitĩri thĩinĩ wa Mombatha no ũgĩkorirwo wĩ thĩ mũno, na nĩkĩo nĩ tũngĩaria na ona twĩte honge ciothe cia ũgitĩri tũgĩta ona DC ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũgitĩri thĩinĩ wa Mombatha, tondũ insecurity igũrũ maduka nĩ mambĩtie kũbunjwo na tiguo marabunjagwo mbere-inĩ ĩyo. Nĩ gũkoretwo kwĩna ũici mũingĩ nginya ũragani nĩ wambĩrĩirie. Na kuona rĩu matirĩ na wa gwĩka nĩ mahoete thirikari igacĩrithie ũgitĩri taũni-inĩ ya Mombatha kuona ũyũ nĩ ũici wa kana kahinda-inĩ ga ciumia 2 kũrĩa mũruti wĩra nduka-inĩ ya M-Pesa eriga kũhũrwo rithathi na kũragwo nĩ mĩito mbere ya gwĩthana na kĩgĩna gĩtoĩkaine. Rĩu kĩrĩro kĩnene kĩa onjoria nduka ĩno ũrũgamĩrĩire harĩ rũhonge rwa ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha gũkorwo rũgĩthuthuria na gũikia ngono arĩa maretharire na ũtonga wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.